Mũgithi wa munini wa President William Ruto na arũmĩrĩri yake kĩama-inĩ kĩa UDA ũtuĩkanĩtie kaunti ya Nyamira ũkĩgerera icigo cia Chebilat, Nyansiongo, Kijauri, Metamayo, Keroka, Riambe na Rigoma. Gũkũ nĩ kwĩrutwo nyũrũrĩtie ang'ethanĩri yake akiuga marahunjia ũhoro wa kũnyitithania bũrũri marĩo ciama-inĩ ciao iria arauga ciũmbĩtwo mĩthingi-inĩ ya kĩndũrĩrĩ. Sasa kila mmoja wenu wako na chama yake ya kabila yake. Alafu mnatuambia mnataka tuunganishe Kenya. How are we going to unite the country when each one of you is carrying their tribal party around? Nĩ athiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe mũbango wake wa kwarahũra mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ, akĩũria arĩa maranyũrũria mũbango ũyũ mere ya Kenya ũrĩa makamekĩra. Katika ile mpango ya bottom up tunasema lazima tuanze pale chini kwa hawa vijana ambao hawana ajira mpaka wapate ajira kwanza kabla hatujafanya mambo mengine. Hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, Ruto eranĩire atĩ Akenya mangĩkamuthura gĩthurano-inĩ twerekeire, thirikari yake nĩ ĩkagaya kĩgĩna gĩa kwarahũra biacara nini. Kabla hatujafanya hiyo mambo ingine, tuweke pesa ya serikali bilioni 50 kwa mambo ya micro, small and medium enterprises. Atongoria arĩa mauma hamwe nake no makinyĩrĩria kĩrĩa marauga nĩ mũbango wa Kenya gũthingĩrĩria mũtongoria kĩa hinya, makiuga nĩ kĩhoto kĩao kũrekwo mathure mũtongoria ũrĩa makenda gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Neno ya kuimpose leaders kwa hii country imepita na wakati. Sisi tunataka kiongozi ambaye tutamchagua wenyewe na tutachunga kura. Kila kijana achukue kura yake na upange vizuri ili uweze kuchagua serikali ya mwaka ujao. Ruto akumagarĩtio nĩ ambunge makinya o atano arĩa mamũnyitaga mbaru o hamwe na ambunge angĩ a tene. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.